Thutha wa gukorwo atekuonekana kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ, MCA wa itũra rĩa Churwa Maya kaunti-inĩ ya Baringo Thomas Roktari nĩonekanire arĩ mũkuũ rũĩ-inĩ rwa Athi. Mwĩrĩ wa Roktari wonirwo nĩ mũtwarithia wa bodaboda akĩringa ndaraca-inĩ ya Old Donyo Sabuk kũrĩa auma na nguraro cia kũringwo kĩongo, ũndũ ũrĩa ũronania tarĩ kũragwo aroragirwo na thutha ũcio gũikio rũĩ-inĩ rũu. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Matunguru Joseph Lutukai. Mwĩrĩ ũcio ũrarehetwo urarĩ very fresh, kuonania mwĩrĩ ũcio nĩ kũrehwo ũrarehirwo within mũthenya hau ũtukũ wa ira, no kuonekana ũronekanire hwaĩ-inĩ. Atongoria matiganĩte nĩ mekinyirie mocarĩ-inĩ ya Donyo Sabuk kũrĩa mwĩrĩ ũcio wĩigĩtwo, kũrĩa matongoretio nĩ mũmbunge wa Tiaty Asman Kamama makorirwo magĩkĩra ũira gĩkuũ kĩu na kũmenereria gĩko kĩu na njĩra nene. It was not executed by people who are amateurs, because the manner in which Honorable Minister was picked from Cabernet Hotel, at the Singoro Hotel, all the way to Donyo Sabuk, what happened in between is shocking, because this MCA was hit with a blunt object, and I think he must have undergone a lot of torture. Mwena wa Baringo gĩkundi kĩa MCAs matongoretio nĩ mũhũri mũcarica wa bunge ya kaunti ya Ruben Chepsogol nĩ mamenereirie thirikari na kĩrĩa moigĩte nĩ wagi wa ũgitĩri thĩinĩ wa gĩcigo kĩu, na oho kuga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ mũnene. Sisi kama wachumbe wa Baringo, hii sio mara yetu ya kwanza. Tumepoteza mchumbe Cheretei hivi majuzi. Huyu tena vile vile amepotea kwa njia ambayo isiyojulikana. O thĩinĩ wa itemi rĩrĩa atongoria gĩcigo gĩkĩ hamwe na atongoria makanitha nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩgĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa maabitha a ũgitĩri arĩa me thĩinĩ wa kaunti ĩyo makĩmorota na ũingĩ wa ciĩko cia ũragani mwena ũcio. Kũngĩ nakuo ciana ithatũ cia James Ratemo na ũrĩa ũramereria matagĩturwa kĩa wodi ya Kapsoya kaunti-inĩ ya Trans Nzoia nĩ ciũragĩtwo, kũrĩa mĩĩrĩ ya ciana igĩrĩ yonekanire mocarĩ-inĩ no cio ũngĩ rũĩ-inĩ rwa Nzoia kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Family ya Kapsoya nĩ ũrĩtie thirikari gwĩka ũthuthuria wa naihenya nĩguo ũrĩa ũratabanĩria gĩko kĩu kĩa ũnyamũ akorwo agĩikio ngono.